kanitha Canada na twina kanitha Australia. Twina kanitha wa Pastor Washira kuria Seattle, America. Maundu maya mothe wa meka me mathafu no gatara ni kioneki kiria woimire nakio, either giokire na njira ya maithori kana na njira ya gikeno, ukona kioneki kiu ni giakinyite ihinda ria guciarwo, tondu mundu amenyaga maundu maria areka na kiria araciara na andu aria marakurumirira. Bwana Yesu atukuzwe. Na andu aria mareka atĩa, because andu aria munyumite thutha mukoragwo mwi serious kungira. Taru kurumirwo ni mundu igana ta ndung'uri kana keti jijuri, no ngecirie no urumirwo ni mutumia uraihura ite igiri. You get followed by serious people. Nini jikara to maisha tutakoragwo ta twi serious to nyenda utukania tho ciakwa citikarigagwo mundu aikaraga atia. Meciria goka de serious goka de mundu tofauti, meciria goka de mundu tofauti goka de serious. Ikaraga yuguo mugaika ta Daudi niguo maikaranagia na Saulu. Ginya hindi mwakirenga nguo yake akimwira ndagukorwo giteithia ni ingiakuraga ke eno ti nguo yaku, no we no uranjetha unjurage na nie nyuma namwe. Ni ndawikara to maisha tu tondu nini ndaremirwo guikara maisha maiguru, nie Ngai akinjokia njikare na cucu aya. Nini nie kihinga nda gwitu mutikarigwo wendo wa cucu ndarutire ku. Nie kihinga nda gwitu na mami akuira itamuiganetie, nikio muona angicuha na andu aya uguo mukaririkana ona ndi bishop wanyu ndio mundu. Rimwe mutumia wakwa ne anagangirira agacira ni kumwenda ndimwendete no ni mami ndiramis kuikio na last born ni ucio niguo thina, no wone muthuri waku akirira ugecira ni wendete na ni nyina aramis. Riu nikionaga atumia aya akuru na atumia andigwa ni wa ngoro yakwa, tikuga ate angitia kwa, no ni haria ngoro yakwa ikoragwo yambite gwika atia kugwa. Na niona ingitunywa andu aya ethi ndigirio cucu akuru na maihore nginya hau nie ndi sawa, ona ndingithambaga ni gutwirwo matakuma haha ngikinya mwico no tauro ngainuka tu rathimo mbeni pu rathimo mbeni pu rathimo umwaga korora rathimo bata nekirathimo kiu gioka mwiri uriku no guo niguo bishop wanyu ahana. He muthuri ugire hau gatiriri aikaraga JCM tondu nio i ngoro yakwa, neyo niyo ngoro yakwa ona rira itatungataga JCM, iyo niyo ngoro yakwa. Na hau niho mwamenya iria wa Kamau, hau niho mwamenya iria wa Githongo kana tiguo, tondu ngoro yakwa ikoragwo ihana uguo. Neyo niyo ngoro ya JCM. Ngoro ya cucu kurekwo ikare kanitha na acunga akahumbirwo, tigukirio na ruhi ni akarekwo acunge na acunga weka atia tondu guku ni kuonagira thayu. Bwana Yesu atukuzwe. Guku ni kuonagira thayu. Uyu ti kanitha wa harassment. Bwana Yesu atukuzwe. Uyu ti kanitha wa ki wa harassment. We accommodate everybody. Nikio raigua haria akiuga wa one term na akiwa murathaugaga ni wa two term. Andu acio mari eri ni akwa, ni ndugamite gatagati othe ni akwa. I am the one who prays for them. Na ndingioera uyu njuge uyu akone uru uyu akone wega othe ni akwa. Ndatu akoera bururi hoyagira othe. Ngai mwathani rathima William Ruto, Ngai mwathani rathima Rigathi Gachagua, rathima Oburu Odinga, rathima Dida, rathima wa Jakoya, mwike maundu mega. Ni uramenya maundu mega mariendaga we ni mariku. No andu acio othe ni au ni akwa. No ungiuruga magiti gia president rathima Mwaure uria muhunjia hoera ndatu kuhoera hoyagira makabana maria maintaine na maria maguire. Ngai rathima Kang'ata na ndukariganwo ni Lonyangapuo tundu andu ayo othe ni akwa. Acirika aria me mwena uyu ni akwa na aria me mwena uyu tondu othe ngihunjia maroraha
kana amwe awanta marorete na kou na tuta makara na goko inyuothe murorete hadi inyuothe ni muri akwa no hindi yanyu ya gutua matua ma kibururi o mundu athi agatua matua make no matua makorago me mamwe oya moko thie mbere ya Ngai ruta Biblia hotha mothe matua makoragwo ha tondu uyu ni kanitha wa andu othe na riria tugatua kanitha wa andu othe niguo andu othe makagia thayo wa guthathaiya Ngai. Riu nyonaga haha Pastor Kim matongoragia na mwanake ucio ona ti Mugikuyu oka kura ndiko tagatiga tungaurania ku gota tutimenyerete na tondu neugira haha no nginya weke atia ugote guoka matha iruge bata no korora irakinya mutiga kimorage na fani no andu marekwo meke atia mathome matekugia aria angi muthuriro gwitwo Osama auga ciugo njega muno oiga tiga kumenaga mundu utombire itiguo tiga kumenaga mundu utombire na kaundu karia uramenera mundu ucio ti kaundu ge gutura tene na tene. Bwana Yesu atukuzwe. Na niye hujagio maundu meri wendo na kuiguanira ki no tondu ndu ingi matiendete wendo na matiendete kuiguanira tha no magiagwo ne kaundu kariku gaka riu thina ni ati ndingitiga tondu nie tikugeria na tigwitua uguo niguo ndaciari na ndonio ni mami uguo mami ni arugaga irio akamba kuhe ciana cia kwene ati tondu cio ni irainuka irio cie gwitu riu cio ikaheo irio ithu tumarorete uguo na ni matua kuinuka makangora kihingo-ini gutirute kuma hau na ngome mugoka muhunie. Bwana Yesu atukuzwe. Na hiyo ndio injili ya Bishop Ben. Na sio hapa tu. Ni muthionathia kila kundu nginya Siaya. Tauro ucio ndi Busia. Na kugoraga nginya soso ni matajo soso matajo. Majira kijana yangu na skulu umenipa unga. Mungu akubariki. Ucio agaruta nyaga ikarathi kanithere ndiraujia. Mundu ucio no ngari Mugikuyu. Tondu nieti ndieteirwo Mugikuyu. Ndieteirwo bururi wothe no uria kanitha wambiriirie Gikuyu na uguo niguo twaciarire makanitha ta Bungoma makanitha maitu maria mena kabira twamaciarire na njira iyo tondu nie njiteirwo bururi wiki moko maya to makuigirira Mugikuyu ona guko gutiga gibogotha na kwanje kwaria thimo ngithi gukuhoera guko kuge pa mwendo agutire irima moko maya ni makuigirira andu ki inyu ni muona headquarter gukaga nginya itheramu makagira gya kuria. Na hiyo ndio injili Pastor Kim. Limuru is a cosmopolitan. Usifikiria kwamba hapa ni Wakikuyu peke yao. Limuru ina kabila zote. Ukienda kule kwa Majani kuna Waluya, kuna Wajaluo, and you have to become a pastor to all people. Limuru kuna watu wako sawa kama hawa wameoga wako sopa, na pia kuna chokora ni wako. Wakikuita pastor wetu unazimama na unawahudumia. Kuna watu soba kama hawa na kuna walevi. Wewe unajua mimi huenda kuzika mpaka walevi kwa sababu walikufa akisema ni wa Bishop Ben na alikinya dimu huyu. Ala familia yao ni sawa mwatira kanitha na ni thimo ine nyuma itu ni ndo wa Bishop Ben no akuona ndo moi ndari kinya card ndari kinya membership number ando magoka mundu witu ni arakwire muriu na arauga we wake we ungika ate ari we etio thio thike muriu ucio no gucia ngoro icio ingi cie hau riu we andu makauma makiuga Ngai inui Bishop ukanginya na muthigi manathi kamurevi ugatiga wahunjia wendo tondu Kristo etumaga gwitikirike o mundu uria cemania nake ahana o mundu uria andu mahitukaga makarega kumuteithia aingire githima-ini ahone niwe Kristo eraga ukira woe kamukondoro gaku eke atia witware. And that is the gospel of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ndio injili ya nani? Ya Yesu. Na hiyo ndio nyenyera kuhunjia. Ni ndio kuhunjia maundu maiki. Nyenyendaga kuhunjirie ngoro yaku igie thayo, ngoro yaku igie kirigiriro, uhote guikarania na andu wega na nguhe mutu ngainukiria mwathani mundu wina kuria ari. Ngai ni arakenjetia andu no ngakinukiria Ngai mugoco. Ni Ngai ngamutwarira andu nginya akauga mimi naona watu wa JCM wako karibu na Musa. Musa acio ni a JCM.
itundu mwakinya kuu mwina riri. Bwana Yesu atukuzwe. Nindagikoima mutu uria, nindaka ngoroba ngathi nayo matu-ini, nduhune tukambatania tondu ya mundu umwe thiagirwo. Na niĩ ndukanetere bishop wanyu atuĩke serious. Akorenda mundu serious uthiage Embu. Karu niwe wikaraga ũũ tarĩ mwarimu wa kemia. Niĩ ndiendaga maundu serious. Niĩ nyendaga gũikara atĩa nigetha tukahotana. Tũndirĩ mũthigari. Kũrĩ andũ maikaraga ta jesi magakumakia. Tindaga ũũ. Yuthi magĩthi kũina. We. Bokie. Yani no. Twendaga kanitha hana muci. Na twacemania ri muru, tigana mikawa minene tuigire gibanda. Tu promote umwe witu turie boso na sabaci cigana. Na ikorofia rikoroha. Na mai majagi. No coke wikiroga kirathi-ini karia kaifati. Tigati tondu bishop ni okati wajie gutengera kugira ikombe cia kauro cia ndu kari gikombe ndirare. Ono ngaga thani ni ndwethe muthukundu njikirira hau thiini. Turikie twike atia? Tuoka haha nja ni tugure matumbu turuge haha nja. Riu ati tondu bishop ni aroka wajie kundugira nguku umage na njogo gwaku na nginya muthuri ndari ari agatumbi. No niwe urokeria rucini matengerie njogo na murwe. Ati nigetha uke na njogo iyo iruirwo bishop ni eguka. Imagine muthuri ta ndungu mena heneri wake kou. Gicogo we. Ugama ukareo ni maguta kwenda. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo mambo mingi tuache. Kama unataka kuja kanisani, toka na heshima nyumbani na urudi na heshima. Neo injiri aganagia hujia ya. Ati onaye mutumia wa mundu na nginya nderite muthuri wake ati agitonya kanitha na ng'ombe arehera Kimu. Ndiro semania na wewe. Ti bwana asifiwe, ndatwarira Kimu ng'ombe eke atia ndekame. Kone iria atari. Bwana Yesu atukuzwe. Ti wahura ng'ombe ino ikigwitira dirisha-ini ino. Mama Hasen. Hodora murigo muci. Ari muthuri mutumia wake acungite kanitha na ndamenyaga. Nake pastor agikorwo akiuga andu aria megutuhe 100 rimwe ni marugame. Mutumia aiguire nima. Ndaiguire 100 no aiguire kiugo ni marugame. Akirugama muthuri ari hari thutha akimwira Wangogi. Kotare mutwe kai. Tondu aigua korarutwo 1,000 mutumia ni gucoke wigite atia. Akorwo kanitha wa JCM tugaga ukiuma muci uma kwina thayo na ugicoka waimo muhothi berehe mwiri tutina na muthuri ukimunyitagira haha ndokwe mothi na rokira we mureu neke gya bata kore gwetha kirathimo na kunywa tiga nake ithida kuima ndurehe mwiri wire Ngai umuthi ndinona muhothi no ndina igongona ria ngoro yakwa. Riu niki turatira tukigianira maundu maya. Taru ona kuma rira nyumba ino yakirwo ri igutira andu matahothaga. No ngayaga kurika. Na githio no matirio thiini. Uhoro uyu no akunyitanirwo kamuingi koyaga. Na hiyo ndio injiri yangu. Mundu uri no tari ni wau. No akwa. Bwana Yesu atukuzwe. Riu gukiendaga tumenyane. Noguo niguo gikoragwo. Uguo niguo ngoragwo ngihana. Mheshimiwa Anne wa Muratha.